Airitu matanyihire magana mana kuma matura matiganite mwena wa Naivasha ni mamukirite tauru cia utheru ondo mwe na masks kuma kuri gikundi gitari gya githirikari kya Grut mihango irira tafanirio itura-ini ria Mirera. Kurigana na mutafania wa mihango ino Dorcas Joroge matashukiti kinyariri kumana na gukorwo aige ashariri twaya ni aria marutaga wira na kabuni cia mahua mwena uyu no kuma marugamio wira ni maremetwo kuheana utungata uyu kuri ciana ciao. Acari ni marahetukira ihinda iritu ni turona maturaini maitu tani kuria njikaraga ngona aciari ni marari mugira ni kugura irio ko githi kwi muciari umwire urenda mwiritu agithi kwi muciari umwire renda sanitary muciari ageka consideration ya kugura irio na ni turamenya Naivasha aciari ingi marutaga wira kwa mahua na ni turonire 99% yao ni laid off. Gikundi giki kia Grut kiria gikoretwo kiana tauru cia utheru kuri Airitu thini wa kaunti ya Nakuru ni kirekerete na kuri thirikari nene na andu a wendi mwega kwiyumiria niguo kura njiki mubango uyu ihinda-ini riri arutwo matarathie thukuru. Ningihoya atiriri ona county government ya Nakuru na the national government matigerie guteithiriria ciana ici ningiuga kungigia na program ya ciana ici heagwo every month na at least tugerie gu save ciana ici to ciana ici henagio na kindu kinini muno. Aigi arutwo aya ni arutwo na makoretwo makiuthira matangari ma nguiria nguru kana mikondoro irita njira imwe ya kwiiga maria theru ihinda-ini riria marona mweri kuona kwa ihinda ria mieri 3 matikoretwo mari thukuru kuria maheagwo tauru cia utheru. Wa Jerometa, Inoro TV.